Mahamud Ali Yusuf kuma bũrũri-inĩ wa Djibouti niwe mũikarĩri gĩtĩ mwerũ wa kanjũ ya ũrũmwe wa Africa AUC thutha wa kũhota ng'etheri ya kerĩ arĩa nĩ Raila Odinga wa Kenya na Richard James wa Madagascar. I accept the outcome of the vote and congratulate Mr. Yusuf. Ũhotani wa Mahamud ũkire thutha wa kura gũikio raundi mũgwanja, na thĩinĩ wa raundi ya mbere Raila Odinga no gũtongoretie na kura 20, arũmĩrĩirwo nĩ Mahamud na kura 18, nake Richard James auma na kura 10. The vote was secret ballot, so you don't know who voted and who voted against you. Thĩinĩ wa raundi ya kerĩ Raila auma na kura 22, Mahamud kura 19 nake Richard kura 7, no thĩinĩ wa itĩna rĩa gatatũ ndama ciambĩrĩria kũgarũrũka Raila rĩrĩa Mahamud atongoririe na kura 23, arũmĩrĩirwo nĩ Raila na kura 20, nake Richard auma na kura 5. Of course, even those who voted for me are also my friends, but probably they thought otherwise. Mũhũranĩri wa gĩturwa gĩkĩ kuma Madagascar Richard James nĩ yeheririe thĩinĩ wa itĩna rĩa kana na gũtiga Raila Odinga na Mahamud makĩng'ethanĩra, na ona kũrĩ oro ũguo mũnyakado na rũgama kũrĩ Raila amu auma na kura 21, Mahamud kura 25, kura ĩmwe yathũka namo mabũrũri merĩ matinaikia kura itĩna-inĩ rĩrĩ. Because when you go to a contest there can only be two outcomes. You can win or you can lose. So this is one of them. Itĩna rĩa gatano nĩ rĩheanire dalili ya atĩ Raila auma na mweke mũkunderu mũno wa kũhotana, na no gũkuonekanĩte ta gĩthurano gĩkĩ kĩngĩaga mũhotani ũrĩa ũngĩkinyirie kura 33 iria cigũbataranagia, na hihi gĩtĩrio nginyagia thutha wa mwaka ũmwe amu Raila Odinga auma na kura 21, Mahamud auma na kura 26, na mabũrũri merĩ meyeheria. I'm not bitter. I'm very happy, in fact, indeed. And I'm still available to offer services to the continent in any other capacity. No kura cia raundi ya gatandatũ cigũthire mũcumarĩ wa mũthia kũrĩ Raila rĩrĩa anyitire kura 22, Mahamud anyita kura 26, naguo bũrũri ũmwe ndũnaikia kura, na haha Raila Odinga anĩrĩra kwĩyeheria gĩthurano-inĩ na gũtiga Mahamud agĩthiĩ raundi ya 7 arĩ wika na hotana kura 33 iria cikwendekanaga. My plan now is I will go back home and so many things to do back home. Kũhotwo kwa Raila Odinga rĩu nĩ kũhingũrĩte ndereti njerũ ya ũteti gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩũria kĩnene arĩ nĩ kĩa mwerekero ũrĩa ũteti ũkuoya wona President William Ruto na Raila Odinga macoka gũkũ bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.